Na atumia arĩa othe manyitagĩrĩra athuri ao Ngai aromũrathima harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ ngatha na Ngai nĩ amwendete tondũ mũhingagia ũrĩa endete. No ndũkauge nĩ niĩ njugire pastor atwĩre ũrĩa Ngai augaga ũhoro wa wendo wa mũndũ nongĩ. Na pastor wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ etagwo Susan Muturi na umete kanitha etagwo Ripe Word Ministry ĩrĩ Thika, na nĩ mũtumia mũrathime mũitĩrĩrie na roho na aramenya ũrĩa arauga, na Ngai nĩ amuonekanĩire mũno mũno na nĩ mũrũngaro, nĩ mũthaka mũno na ndĩrona tuma thĩinĩ wa roho mũtheru tondũ twĩkĩrĩte rangi ũmwe. No anjĩra nĩ ekũndehera mũtharaba wakwa kiumia kĩu kĩngĩ tondũ ndĩ pastor wa Rurumuka. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Karibu mũno mũno gũkũ kwa Inooro. Nĩ ndetĩkĩra. Nĩ twacokia ngatho. Ona nĩ ndakena nĩ ũndũ waku gũkorwo kinyĩte gũkũ. Rĩu kaĩ waruta wathiĩ nderwo kanyamũ gaka mwanjĩkĩra nĩ gekũringana nĩ gekũringaringa. Nĩ sawa hatirĩ thĩna. Rĩu rũgendo rwaku ruma rwega gĩgakinya gũkũ? Ruma rwega mũno tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ gũtiuma mathĩna bara, koguo ndĩ mũrathime. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũka. Nĩ wageithia mwanake mũrũngaro ũyũ wĩ haha? Ndamwenda geitha ndamũkinyĩria ndũmĩrĩri ya mũndũ moaine wĩna haha thĩ nĩ mekuonana. Nĩ wega ũguo. Nake nĩ areherwo gakeki ka Valentine. Nĩ wega ũguo. Rĩu rĩ pastor rĩ ũhoro wa wendo rĩ Bibilia-inĩ rĩ Bibilia yugĩte atĩ ũhoro wa wendo kana nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra? Ũhoro wa wendo ti ithuĩ nawe twĩthondekeire, ona ti andũ athĩ methondekeire. Kĩambĩrĩria kĩa wendo nĩ Ngai ũrĩa wakũmbire na nĩ akĩnyũmba, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩneana mwana wake wa mũmwe. Icio nĩ Johana 3 mweri wa kuma 16 akĩneana akue nĩ mehia atamenyanĩte namo nĩ tondũ waku na niĩ na nĩ tondũ wa mũndũ wothe. Koguo kĩambĩrĩria kĩa wendo nĩ Ngai witũ tondũ wa gũtwenda agĩtũne mũrũ wake wa mũmwe nĩwe Jesu ũrĩa ũkũhonoketie na akahonokia. Amen. Koguo kĩambĩrĩria kĩa wendo nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Akauga wendo nĩ ũkiranĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Wendo nĩ ũkirĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Paulo nĩ arĩirie andũ a Korintho ndeto ĩyo wa gweta na nĩ mawe mũhunjia agĩkiuga atĩ wendo tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa nakĩo ũtahereirwo igũrũ nĩ Ngai, na Ngai angĩkũhe wendo nĩ akũhe ngoro nene. Na koguo wendo nĩ ũkiranagĩrĩria. Wendo ndũrĩ rũmena, wendo ndũigaga maũndũ ngoro. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ wendete mũndũ ũrĩa wendete ona akũhĩtĩria mũira mũtiganĩte ũguo hanini ũkoragwo ũriganĩirwo tondũ wendo nĩ taraba. Nĩ rwathoma na karamu karĩa twĩtaga kamata, karamu nĩ wandĩkĩte nako. Koguo na haha thutha he kĩndũ gĩtagwo raba gagathambia. Koguo wendo nĩ karamu gakoragwo na raba na haha thutha na nĩ gathambagia ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩtwo mũru tondũ wa wendo. Rĩu pastor rĩrĩa tuonaga tukona nginya mohoro-inĩ ta rĩu gũkũ kwa Inooro TV andũ endwa erĩ nĩ marakaranirie ũmwe oraga ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte ũru? Gũkoragwo arĩ kũrĩ Ngai akĩũmba na akĩũmba ombire indo ciothe na kũrĩ kĩũmbe gĩtagwo ngoma, na ngoma okaga gũthũkia wendo kana shaitani, etagwo shaitani ketũmwĩte ũguo kana ũrĩa mũru kana kĩmunya. Na rĩrĩa ũkuona andũ nĩ mararũa tondũ na niĩ ndĩ mũtumia wa bishop na he hĩndĩ ĩmwe tũkoragwo tũtaraiguana, no gĩona gĩko ta kĩu gĩgĩkĩka ti kuga andũ acio nĩ wendo matoima, no ngoma nĩ okire oinanga na thũkangia ũhoro ũcio tondũ wĩra wake nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Koguo nĩkĩo gĩtũmaga. Na rĩu ningĩ andũ acio magakorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota kũmanyitithania na magakorwo matirĩ na kiugo kĩa Ngai, tondũ mũndũ wĩna kiugo kĩa Ngai ona korwo arakara na arakario nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ erurumũkagia. O tondũ program ĩno itwĩrĩ nĩ wĩrurumakagia kiugo gĩa Ngai na gĩgagũthambia toguo ndakwĩra ũgatiga gwĩka ũrĩa mũru ũngĩerwo wĩke. Nĩguo. Na rĩu kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai kĩega tũthomaga rĩ nĩ kũrĩ ng'ano cia wendo ikoragwo kuo ingĩtũmĩrĩria. Ndũĩ andũ aingĩ nĩ maremwo nĩ gũthoma Bible. Ta rĩu gũkũ kanitha wa Rurumuka ndĩmeraga atĩrĩrĩ matigakorwo mahingũraga Bible yao o kiumia atĩ harĩa mamaigĩrĩra mero nĩ
Hereni no makamiruta kiumia riu ni kuri turugano ku thiini tungithoma twa wendo tuturumure twikuona no turirikani ucio uhuraga Biblia agithie kanitha kamihura rukungu ni tondu oguo oiga ni kuri ng'ano nyingi na no tutumire rugano rwa Ruth mutumia wari Moabi ndari munduriri kuringana na history ya Bible ya Ayahudi na mutumia uyu ahikitio ni mwanake wa Naomi na mwanake ucio agikua na muru wa nyina nake ni ahikitie muiritu ungi wetagwo Oripa neri magikua na ithe wao ni akuite uguo ni kuga muthuri wa Naomi onake ni akuite na morite bururi wao kuria gwitagwo Bethlehem Juda bururi wa irio ni tondu wa ng'aragu magithia Moabi riu riria mathire ku ithia nake matigukihikania magicoka magikua na ithe wao agikatia agikua koguo Naomi agikinyirirwo ni rugano ati bururi uria woimire etore ungikorwo umite thika riu ninge njigua ni kwega nyambe njuge reke nyambe ndengere kuo agikirwo Bethlehem Juda kana buru nyumba ya irio ni kugite na irio agikiuga ni egucoka no menya andu aya mari atumia mari igana atatu nie nawe nongi atatu na gutire wi muthuri na miakiuga ni ngwenda gucoka na makiambiriria rugendo nao no makinya andu akiuga tabai tutige riu to ni twathie na inyuiri muguthie gwika atia mbere mwenduriri na arabu mutire na thuri na akimaringiriria macoke no Ruthi oigire atiriri tondu ni makiringiririo nie tiga kuningiriria tondu uria ngwendete tiga kuningiriria reke kumenyekana niwe Naomi kuri urathie Ngai waku niwe Ngai wakwa kuri ugutura nikuo ngatura ona kuri ugathi kumbirira kwere oku kogo pastor hau ni tuona wendo wa mbere hari nyina wake wa muthuriwe auga tugutura nawe na gutura nguhete gitio na kuri ukunjira tuthie kuu ni kuo ngubuata koguo twakiwa tu celebrate ginya our mother in love muno thie na mbere nginya matumagiriria na matatumagiririe tondu ringi no ukihike kundu we muhiku no githie kundu ukorwo ndunetikirika no wagiriwo ni kumwenda tondu tariu karugano kau Oripa ri ni angeringiririe mutumia uyu athie amwire na nie oguo Ruthi oigari no guo tondu ithe ndwi kiambiriria kia rugano rwa Jesu genealogy kana kuri imite ri ni uguthie uguo kinyirire Ruthi tondu niwe waciarire Jasi ugigithie uguo koguo ri mathaini rukorwo Oripa ni etikirie guikara hau mathaini rwari aheo advice ona akimwira gacokai nie ndikumwenda ona cokai ndikumwenda umwiringiririo na gikwira uikitio ni muru wakwa na ndirakwenda mwiringiririe muthambie maguru mugurire cukari uko ikara Nairobi thie gicagi Nyahururu neka shopping muira egutuo matathi kuigire tondu nie ningegereire hau na ngicoka ngitikirika hallelujah koguo ni kumiriria na kumwira na wanjira thie nie hingitio ni mwangi waku ndi waku na nie ndiguku ndikauma haya Ruthu ni athie na nyina na agithie ni onire wendo thutha ucio Ruthi athire akiandikwo kwa mwanake witagwo Boazu ari relative ari wa family ya Naomi andikwo ku mutumia ogwetwo Naomi tondu agwathikirwo na kwendwo ni Ruthi akimwaha advice akimwira atirire uri ogwika uthie uguria aria na nyua mundu cio gwetwo Boazu ukome maguru-ini make wana wako mawihumbire ni gukwariria uria gukwira wikeri urika uguo ni kuga atiriri na ungiikara hari nyaciarari ni akuheaga kirira kiega ona iko ni murahitanitie na hau mbere to hatiari hega akirwo coka kuri andu anyu hatiari ahuthu coka ona korwo ndakigia muthuri na ndingigia ndi mukuru ri riu kiciare ihiri ni ngugicirira ndu gikorwo kinyite menapo ona iko ni arakwaririe kaundu wetiga gugakua tondu nyaciaraguo ni nyukwongi na ni egugutara ni arikiririe kuona wega Ruthi ni tondu wa kurerwo ni mutumia ucio gwitwo Naomi na agithie wa kuona wendo na agituika wa kuhikio ni gitonga gitagwo Boazu amen ndakwira Bible cama riu ni kindu ta mithomaga kaingi ng'ano icio na nyingi ikoragwo hau muno koguo reki tugacithomaga pastor Valentine hakuhi
na kuri atumia meharĩrĩirie na kuri athuri angĩ marauga ai ona kuri angĩ ũhiki ũrarĩ wa igana rĩmwe koguo Valentine no nginya kũrĩrĩa ciringi 10 kana 50 na hĩndĩ ĩyo mũtumia nake areharĩria akauga ngũtwarwo kũndũ kũraihu kũrĩa ngũkena arĩa meharĩrie na Valentine ahikaniu rĩ kana arĩa marakĩgĩthiĩ ho rĩ ũngĩmahe ũtaro ũrĩkũ? Ino ndĩmaheire ũtaro wa rĩrĩ wa mbere tũgĩe na wendani ũrĩa guo mũthuri na mũtumia magĩe na wendani ũrĩa guo tondũ ndũngĩhota gũ-celebrate kana gũkũngũĩra Valentine we tũtoimĩte ngoro tondũ andũ manathiĩ ta rĩu reke ngũre ithuĩ tahonokete twokaga safari zetagwo Safari Park hotel ndio ũrĩa ũmũthĩ ĩtagwo tũkoima Thĩka na gakari gaitũ kapunjũti na nĩ tondũ ũyũ nĩ mũrĩu na niĩ ndirĩ mũhonoki na tũtirĩ na Valentine tũkarũa toima tondu ũndũ ũcio ndwarĩ wendo wa ngoro ingiuga mbere ya gũ-celebrate rĩ kũiguana kũgĩa na wendo kwĩririkania muonanire atĩa na mũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩaguo nĩ gũka gatagatĩ kanyu nake we wĩ mũthuri ingĩkwa advice rora madam mũgũrĩre kĩndũ kĩega mũkenie tondũ nĩ ibuku rĩroiga mũndũrũme endage mũtumia wake ona ihinda tarĩ rĩa Valentine ta ũrĩa Jesu endire kanitha akĩũthambia koguo mũndũrũme no wa gũthambia mũndũ ngwĩciria atumia mahikaga megĩko magathiĩ gũthambio nĩ Biblia ĩroiga nĩ Efeso 5 atĩ mũndũrũme athambio mũtumia ngwĩciria mahikaga magĩko magathambio tondũ ona niĩ ndahikĩte na gĩko gĩa kũrĩra ĩgatindaga ngĩrĩra tondũ ndenda onionio atĩ nĩ niĩ biũ na nĩma nĩ ndakĩonirio koguo Valentine nĩ wega andũ makũngũĩre na wendo no ũtwarwo kũraihu kana gũkuhĩ no mũkorwo mũtarĩ na mbeca no mũnyuanĩre soda na no mwaranĩre no mweke wega tondũ Ngai nĩ mwega. Nĩ thengiũ mũno pastor ũrandathima mũno na tũgĩcokereria nĩ gũkorwo gĩtwĩra andũ arĩa matakĩrĩ na mũndũ rĩ na kĩagĩkia atĩa.